Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigiti kũrĩ mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩgũrĩte macini cia ciringi mirioni 93. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria macini ici thĩinĩ wa thibitarĩ ya JM Olkalau, gavana wa Nyandarua Francis Kimemia augĩte macini ici gũkorwo igĩteithĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte ithenya-inĩ rĩa gũthiaga mwena ũngĩ nĩguo kwamũkĩra ũrigiti. Thibitarĩ ici igũkorwo ikĩheo macini cia laboratory nĩgetha mũndũ agathimwo mũrimũ wake ũkamenyeka kana nĩ malaria wĩnamo, kana nĩ typhoid, kana nĩ cancer, kana nĩ TB, kana nĩ mũrimũ ũrĩa ũngĩ, kana arthritis, kana mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ wĩnayo. Macini ici tũragũra twenda health citũ ciothe thĩinĩ wa county cikorwo ciothe ikĩhũthĩka kũu, na nĩgetha mũndũ akamenyeka kĩrĩa arathimwo, arĩa matithiaga magĩtũmagwo Naikuru kana Nyeri kana Naikuru kana Naivasha kana kũrĩa kũngĩ, nĩgetha magathondekwo marĩthimagĩrwo gũkũ thĩinĩ wa thibitarĩ citũ, tondũ macini ici rĩu ciĩkuo, ingĩ ciũkwo gũkũ JM, iria ingĩ cigũtwarwo mathibitarĩ maitũ marĩa no gũkorwo magĩteithĩka. Macini ici itanyĩtwo gũkorwo igĩtwarwo thibitarĩ-inĩ cia Manunga, Ndaragwa, Rwanyambo, Kasuku gatagatĩ-inĩ ka thibitarĩ ingĩ nyingĩ. Gavana Kimemia akiuga rĩu mĩtangĩko ĩrĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩgerera nĩ gũkorwo ĩgĩthira. Tũkĩgũraga o nyinyi ici tũgũrĩte rĩu nĩ cia mirioni 93 na tũgũthiĩ na mbere na kuona atĩ andũ aitũ nĩ mahota gũteithĩka na gũthimwo thĩinĩ wa thibitarĩ citũ, nĩgetha mũndũ agathimwo kĩrĩa mũrwaru, no ti kũheo ndawa nĩ kĩrĩa kĩrecirĩrio hihi ũngĩkorwo ũrwarĩte na rĩngĩ ti kuo. Ihinda-inĩ o rĩu Kimemia augĩte gũkinyĩria mũthia wa mweri ũyũ thirikari yake nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgũra itanda 300 na iria igũkorwo ikinyagio thibitarĩ-inĩ itiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra kũngĩyumĩria mũrwaru wa homa ya corona nĩ makũhota kuona gwa kũigwo keheri-inĩ. Ndambĩrĩire nĩ tũgũkorwo twĩna itanda 300 cia COVID cia arĩa kũngĩgĩa na mũrimũ wa COVID thĩinĩ wa county, na itanda no ndio iragũrwo, koguo andũ a Ngano nĩ matuĩke patient matige kũinsaitwo nĩ acio marenda kũrũgama itĩ kũu, nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe gwĩkinya mũico wa mweri ũyũ, twetwo mweri ũmwe tũkorwo tũgũrĩte equipment icio nĩ gũkorwo cigũrĩtwo. Oho Kimemia oigĩte nĩ megũkorwo makĩongerera marigitari angĩ aingĩ hamwe na kũhaimbia ngathĩ yamo yao nĩguo gũtigĩrĩra ũtungata wa mũingĩ nĩ wabacĩrĩra. Tũkuongerera mandagĩtarĩ mangĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ, advertisements nĩ igũthiĩ kwa media, nĩgetha arĩa mekwenda kwandĩkwo wĩra manjie kũruta wĩra. No arĩa nĩ njũĩ andũ marenda makinyĩte mĩaka ya kũritaya na mangĩenda gũthiĩ na mbere na wĩra wao, nderie ndagĩtĩkĩrie ndagĩtarĩ ũngĩhota kũruta wĩra ainũke mũciĩ ta akaritae na no aheo extension ya service yake. Arĩa mangĩenda gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra, ngwĩra medical team gũkũ ma-recommend kũrĩ ithuĩ, nĩgetha tũrie body itũ tũkorwo twĩna mandagĩtarĩ maruta wĩra thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.